Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Ithaga TV we uthite na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra nĩ kĩndũ waniĩ nĩ tabarĩra ya kĩndũ waniĩ nĩ tabarĩra ya kĩndũ waniĩ tabarĩra ĩrĩa twakorwo tũkĩrugũria rĩa mbere muthenya wa ũmũthĩ na tũrĩ na andũ mendaine gũkũ kwa Ithaga TV arĩa mokĩte tũmamenye tũmathimĩte kũmathima tuone kana nĩ moyaine kana no kwĩihũria makoragwo makĩihũria atĩ nĩ moyaine na muthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa gũkorwo akĩhotana kana arĩa megũkorwo makĩhotana megũkorwo makĩinũkĩra na iheo cia kuma kambuni ya EMG Realtors arĩa maumagarĩtie tabarĩra ya kĩndũ waniĩ na oho nĩ megũkorwo makĩinũkĩra na shopping voucher ya ciringi 1,000 ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 nĩo megũkorwo makĩinũkĩra na shopping makĩinũka na hau ũguo megũkorwo magerete supermarket shwa mainũke na mũgate shwa mainũke na shwa mainũke na cumbĩ mainũke na pilipili hoho yes na tugacokia ngatho muno makiria na kumanagia na hau tukinyite turi na family igiri family ya Gathatwa na family ya ithe na nyina wa Mobi aria mokite guku na family ya Gathatwa kinyagia mahinda maya nio matongoretie na point cigana 25 mutiriganĩirwo nio matongoretie na point 25 na family ya ithe na nyina wa Mobi na magafuata na point cigana 15. Yes, kumanagia na hau tukorwo tugicokereria ciũria-inĩ citũ cia muthenya wa ũmũthĩ tuthie na mbere na kuona kana nĩ mandũ aya nĩ moyaine kana no kĩrĩa kĩũria kĩu kĩngĩ tukorwo tũgĩthiĩ kũrĩ family ĩrĩkũ mahau tũrambĩrĩria family ya Gathatwa. yes Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩra mwendwa waku na nĩ wĩiguaga gĩkwĩra kaingĩ atĩ no wende ũndũ ũcio wĩcokere nĩ kũmũtwara tua na kũmwenda maũndũ macio nĩ endaga mũno haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra point ingĩ cia ithano tondũ nyina wa Blessing ekugĩte atĩ ũndũ ũrĩa angĩenda wĩcokere mũno makĩria nĩ ũrĩa ũmũtwaraga kũmũceria tũdina tũdate ũguo nyina wa Blessing nĩ ũhoro wa ma nĩ gũgũtwara uti ahora turare kitale turathiĩte ndaka-inĩ turarĩte Mũrang'a koguothe na ũrĩa mũrĩire Ithaga TV kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku ithe wa Mobi tũkorwo tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ mwendwa waku eriragĩria gũthiĩ ũtukũ nĩ njiguaga kĩrota akoiga Amerika akoiga Clinton na ndoĩ nũ akoiga atĩ Bush na ndoĩ nũ ũguo nĩ ũnjũĩ nĩ Amerika kuma kĩroto-inĩ akĩriguigaga Amerika nĩ ũnjũĩ nĩ Amerika aya kuma kĩroto-inĩ na nĩ gũcoka kũrota nĩ makorwo makĩgwatĩra point tondũ nĩ manyina wa Mobi kugĩte atĩ nĩ eriragĩria gũthiĩ bũrũri wa Amerika nĩguo nĩ ũhoro wa ma kĩroto-inĩ rĩu gĩũke rĩu mũno ni kwa nguĩtwo nĩ ndege ĩyo ĩkua ĩndĩkia hau nona ndingĩhĩtia iroto nĩ njega na utigirire ni wa mutindika biũ akĩrĩ guo utigirire no wa mutindika gũtwarĩ no nginya no rĩu ũrĩa ũngenagia nake ũrĩa tuĩte na itua rĩake ona atarĩ mbia kana atarĩ no nginya rĩa kicondo cio nĩ ũrĩkinyanĩra na mũno Ngai atongoria andũ no ũndũ ũcio nĩ ũkinyanagĩra kwa no nginya ũrĩkinyanĩra mũthenya ũmwe aya tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kumanagia na hau tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku ithe nyina wa Blessing yes haya mwendwa waku rĩ
endete guthie mukawa uriku mwendwa waku endete guthie mukawa uriku hau ndiramenya ai hare mukawa thiaga ndiramenya ni uriku andu acio ni makorwo magite point ciao to ndaracokia atarakiuga ni uriku andu acio ni makorwo magite point ciao ithano tondu ithe wa Blessing ekugite ati we akoragwo agikara mucii atindaga mucii gutire handu akoragwo agithie ugo ngiuga ati ungiuga atindaga mucii niguo niguo atindaga Blessing niguo ithe Blessing niki okay one ndire fan wa maundu maingi na ungiona danger huthira kiria ungiona danger ni twina family yakwa twi kundu tuthiite no tutire ati ni turi mukawa fulani ati ucio niguo ungingora aca maita maria maingi angikorwo ndire nondu kana gitarikorwo ringi mukawa-ini he andu twacamania na thuri uguo no tutire handu tungiuga ati ni turi mukawa uyu no ni turona soon ni ngukorwo na mukawa ungigana turia mwaka ungi ni agacokia tondu my friend ithe wa Mumbia na mukawa araka na riu kuu nikuo twikinyihagia mathaa yes ithe wa Mumbia waigua ati horo wa hau ngumura karibu sana na tondu twamenya nari okari toka guku mukawa uyu niguo na ithuĩ tugiuke ri batigakorwo no ri uretwo atia mukoretwo Cool Breeze Resort na ni kurikiria turarikiria anytime no tuhingure na mwe karibu sana na inyuĩ we mwena uriko mukawa wa Cool Breeze mukawa we gutaririe kuma Kiambu Kirigiti oka Kirigiti kana barabara ya Rĩabai uma Rĩabai yoingire area no etagwo Kihingo woka Kihingo woke Kahora ni gukora kibao twarikite Cool Breeze Resort ni mwakiguira mwiroreri haria uguthie gugicera haya tukumanagia na hau ugo tukorwo tugithie na mbere na kiuria giki ni kia nyina wa Mumbi niguo kana tiguo yes ni kia nyina wa Mumbi nyina wa Mumbi kiuria giki ni giaku na kiuria giaku ndirakuria atiriri mwenda waku ekire kothi iriku ya kuruga ki wacokia na ihenya ndwe ni ndwendete na ni wekire ya mbere na ndari acenjia ithu ndwaigua na mecirio na thaici no mukawa uguo ni tuirio twakuguciriirie igura atia wathirio kira giaku kurugira riu ciakwa na ni ndaruga ona rimwe na rimwe na tinda kindu ati saiti muhiu ino ni saiti muhiu itho Mumbi tondu akiuga ati ni wikite kothi ya kurugari urugite kana urutite wira kona wira kuruga ni rutite mikawa mingi na ni kothi nyendete ni undu ni nyendete horo wa art na kuruga ni art riu koguo ni gucora yani ni undu nyendete muno ndambirie kuruta William Towers ngiruta kindu miaka mwaka uriku 1984 ya ndambireirie ngiruta until ya 2000 ngicoka ngiuma kuu ngithie Kenya Utalii College course ngithoma ngirikia I was the second best chef in Kenya 1995 yeah harawe then kuma ndutite Witsa hanini ndutite Naivasha Fish Cuisine ndutite Mombasa ugu then rutagite na kunge kuingi ugu ni kothi njui ndarikiririe na Kenya Methodist University nikuo ndarikiririe okuruga iti udungi nyina wa Mumbi ni ndakiona ndakimenya niki ndakimenya uria gwathire na mbere taru tumenyerete taru nyina wa Blessing ona ngiuga ri ni wamenyerete kuruga niguo kana tiguo niguo ni riu ri kihiko kia ati muthuri waku niwe uwe kuruga kinya gugukira ri arakwira kinya shaiti muhiu ri giko kihana atia wetigiko ciothe agitinda ati hare riko tondu ati ni akikuruga aca njute cia mutumia ni cia mutumia na cia muthuri ni cia muthuri no riu ta December-ini ri ona ni kumwira ikara ithi akimurugira tuindo na mutakiri muona no cio niguo muno ungenagia no akiguira au muno
Haya, kumanagia na hau tukorwo tukiingira kuri ithe wa Blessing. Yes. Ithe wa Blessing kiuria giki ni giaku. Niki wikaga kana niki mutumia waku ekaga gigakurakaria muno makiria? Kiria ekaga gikandakaria muno ni kungararagia. Kungararagia na ringi angioka utuku ni ndigagwo tondu we ti wocimanire oimaku utuku. Aya, andu cio ni makorwo makigwatira pointi ciao ithano tondu ni manyina wa Blessing na gicokia kiuria kio gucokagia kiugaga akosa gutheka gai ati riria atukirirwo ndukenaga na riria akoma mbere yaku. Hau niki ni tuikare haria yokorwo na toro ogo ni kibindiri turerorera ri ni akome hau gitinyi ogo ena toro riu twatua guthi tuthi thweri ni tondu wa maundu meri matiganite no ru kundiga haria turerorera ri agathia gakoma ri unexpected wonau unexpected wonau hau muno hau na ndikwaria. Yes. Aya, kumanagia na hau andu cio makorwo makigwatira pointi ciao ithano tukorwo tugithie mwena uyu ungi wa ithe wa Mubi. Ithe wa Mubi kiuria giki ni giaku. Ni kiheo kiriku kingikenia mwendwa waku muno makiria na tongorora ria kwiraga kaingi? Kithano kirathie kiheo kingingenia muno niguo woria kingimukenia no athinjirwo nguku no nguku atikiru kingi haya ni makorwo mugite pointi cia ithano ona kiendaga nguku nyina wa Mubi ekugite ati ni angikena muno makiria angiona mukawa uria muraka urikite kio gikorwo gikiheo kia mwanya muno makiria. Haya, tukorwo tugithie na mbere, tukorwo tugithie mwena wa atumia riu na kiuria giki ni kia nyina wa Blessing. Kiuria giki ni kiuria giki kiroria atiriri kiheo kia mwisho kiria wiriga kuheo ni mwendwa waku. Kiheo kia mwisho kiria wiriga kuheo ni mwendwa waku? Ni kiheo kia nguo. Kiu ni kio wiriga kuheo mwisho? Ni horo ama? Ona mweri muthiru na ti kumune mbeca akagure ngathie ngamu surprise gakuoka ukahana gatia kahana gatia leke ngwire ni the best of the best. Yes, gakara rangi uriku kena yeru yeru ihona ti yeru ru iteno yeru urauga atia katega kuoke hokega na one no tuwe wathire kugura aya one no ni nie ngathie tondu leke ngwire wanja na ndimubulire haha mbere ya TV-ini ingithie nie nyone mundu wanja wihumbite wega handu ha kumwiciragia na kumwiririria ngwire thiaga kumetha botiki murekeri wakwa no tuhe pointi igana rimwe botiki na ungimuria ni haha nguo iria nyingi tiwe ugurite ni nie tondu ingioneka ruga kuga kadikende handu ha gukwenda we thia gwethaga kuo gaka botiki ga make sure ni ndiraikonaga gwakwa. Makofi athuri kiama nitwagia muikariri athuri ni kwagia na muikariri giti mweru na ni wega gathatwa wa athuri niguo tukorwo tukiaririria undu ucio. Aya, kumanagia na hau tugukorwo tugithie kuri nyina wa Mubi. Nyina wa Mubi kiuria giki ni giaku na niguo ni mwakorwo mukigwatira pointi cianyu hau. Nyina wa Mubi kiuria giki ni giaku na kiuria giki ni mwendwa waku ri kana muthuri waku ri ni ohanagira na ihenya?
nĩ ũhanagĩra na ihenya no nĩkwamba gũikaranga hanini ta thikũ 2 ũguo ũgacoka ũkona ũndũ ũcio nĩ anina. Ũguo nĩ ũhanagĩra na ihenya. Haya, ũcio nĩ ũhoro wa maheni. Nĩ ũhoro wa maheni nguga mbere ya arĩa maratwĩrorera tondũ ithe wa Mũmbi akorirwo akiuga atĩ we ũhoro ũcio aca hau ti mũno. Ũguo nĩ mwakorwo mũgĩte pointi cianyu 5 kumanagia na hau gĩtwarekia mwena wa atumia tũkorwo tũkĩingĩra rĩngĩ mwena wa athuri nĩguo kana tiguo? Sorry. Kĩrĩa gĩkĩ nĩ kĩa ithe wa Blessing. Yes. Mwendwa waku angĩka shopping nĩkĩ atatigaga? Ndamenyerete muno gwĩka shopping tondu shopping sana niĩ njĩkaga no rĩrĩa eka kĩrĩa tangĩtiga nĩ cumbĩ. Nahe karembo kainagwo ga cumbĩ. Nĩũkoĩ? Cumbĩ wathi wathania umbe wathi cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Nyina Blessing. Ũngĩka shopping nĩguo nĩ ma nĩ cumbĩ ũtatigaga? Aca, nĩ snacks nĩ ũndũ wa ciana. Rĩrĩa arainũka ciana nĩ cikũragia. Mami warehe kĩ? Ũhoro wa cumbĩ wa kuma kũ? Nĩ harĩa atamenyerete gwĩka shopping. Ndikũririkanaga nĩma angĩthiĩ rĩwe no nginya ndirikane snacks nĩma hau nĩ ũhoro wa ma nĩ ndagwa kĩũngĩa kĩu tũgwĩte na ngoro theru no rĩu nĩ rĩrĩ gĩtũmi gĩakwa kũmenya nĩ tũgũkorwo atĩ rĩu niĩ maita maingĩ nĩ niĩ ngĩkaga. Yes. Nĩguo ngũinĩte ũhoro wa cumbĩ. Wakĩigua ũrĩa athuri metetagĩra gũtirĩ ũndũ matakoragwo na ũhoro wa gwĩtetera na gũtirĩ kĩũria kĩagaga anja ona angĩkorwo nĩ agwĩte atĩa. Oya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ mwena wa ithe wa Mũmbi. Ithe wa Mũmbi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwendwa waku ekaga kana mũtumia waku ekaga akahũthĩra mbeca nyingĩ? Nĩ kũgũra nguo kana gũthiĩ kĩama ciama iria mathiaga. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao 5 tondũ nĩma nyina wa Mũmbi akugĩte atĩ mbeca ciake iria nyingĩ cithiaga kũrĩ kĩama atumia nĩ mwakĩiguĩra kũrĩa twagĩrĩire nĩ gũtwara mbeca citũ. Wĩigithia. Aya tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia rĩu. Nyina Blessing kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mwanya mwendwa waku eriragĩria gwĩka no ndarĩ arawĩka? Nĩ kũgũra handũ. Kũngũrĩra handũ. Kũgũrĩra handũ. Haya, andũ acio. Sorry. Andũ acio nĩ makorwo magĩte pointi ciao tondũ ithe kana yes tondũ ithe wa Blessing ekugĩte atĩ ũndũ ũrĩa eriragĩria mũno makĩria nĩ gũkorwo agĩaka mũciĩ. Gwaka mũciĩ na ndĩrona tarĩ ũndũ ũmwe. Ti ũndũ ũmwe. Kũgũra handũ ũmwe na gwaka nĩ ũndũ ũmwe. Ti ũndũ ũmwe. Aca. Nĩ taguo. Nĩ taguo. No ũgũkĩte wega. Na gwaka handũ. Kũgũrĩra handũ. No ũmwe. Aca. Hatakĩrĩ hake. Hagũrũ. Nĩ kũgeretie no ndũnakorwo ũkĩmenya anja ĩyo. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ mwena wa nyina wa Mũmbi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nyina Mũmbi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wekire ũkĩrakaria mwendwa waku mũno na nĩ akwĩraga kaingĩ ũndũ ũcio nĩ wandakaririe kana nĩ ũndakaragia mũno? Moni maũndũ maingĩ mangĩtũma arakare. Ũngĩthiĩ handũ ũtukĩrĩrwo kona ndanakena
na rĩngĩ no ũcererwo nĩ ũndũ wa ngari to ngari ndĩkĩrĩ yaku kũu nĩ gwĩtetera rĩu ũretetera na ti wega ũrugarĩ itarĩ njega rĩu kuona ndanakena na nona niĩ ndikĩĩ kũruga take yani tũmaũndũ ta tũu. Okay. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte pointi ciao ithano tondũ ithe wa Mũmbi kugĩte atĩ rĩrĩa mama wa mũgũthũkĩra tondũ ũcio ndũmũkenagia nĩguo kana tiguo we nĩ agũthũkaga ngamũra we ũkũ nĩ gwakwa mũrĩ mwarwa hanini no nyama ya nyama ciake na ndamũthenie ndegũtha rĩu ngamũgũtha mbacĩrĩire ngiugaga ndegũthĩa o hanini no harĩa kavindio rĩrĩ handũ njiguire akiuga atĩ nĩagũikĩria gacituru endete gũikia ngĩmũikĩria ritho kĩmenya nĩ gwathũka rĩu akĩmenya nĩ gwathũka akĩhorera agĩthiĩ to gũtiagaga ũguo gũtiagaga nyina wa Mũmbi yani warorire ũkĩona gacituru noko yani niĩ ndĩ ũrũme no wagĩũkire ũguo ũgĩthiĩte tondũ no nginya rĩrĩa mũikarania no nginya mũthomane ũkamenya ũyũ endaga ona na rĩrĩa inyuerĩ mwagĩthiĩ igũrũ rĩ nĩ to nginya akĩgĩa mũrathiĩ thĩ koguo mwathiĩ igũrũ mũgwĩtũra na mbara haya ngĩkĩona no nginya niĩ nduĩkaga wa gwĩka atĩa horere na nĩguo kĩhiko gitũ gĩgĩtũrĩte tondũ gĩthiaga na mbere nĩ ũndũ ũcio wa ũmwe kwĩnyihia. Haya, macio nĩ motaro mega kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa athuri na tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa ithe wa Blessing kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwendwa waku aneka eriraga mũno? Ũndũ aneka akerira mũno na nĩ akwĩraga haha ndarĩ akĩnjĩra no ngwĩciria nĩ onaga nĩ ndarakara rĩrĩa gũka mũtukĩre rĩu ngagĩciria ndakĩmwĩra rĩ rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ akĩriraga. Okay. Yes. Na nĩ wetĩkia nĩ wagĩa? Rĩu rĩ ti gwĩtĩkia mũno tondũ kĩgeranio kĩnawe na no wena max scheme no answer scheme athuri matiagaga nja. Haya nĩ makorwo mũgĩte point cianyu ithano tondũ nyina wa Blessing ekugĩte atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa eriraga mũno nĩ kũra mũciĩ. Ndarĩ anjĩra no nĩ ndakena nĩ kugĩra TV-inĩ atĩ nĩ eriraga tondũ ũndũ ũcio no ũtũraga ũhatĩkaga koguo rĩu agĩkorwo nĩ eriraga koguo nĩ ngũkĩgĩa na confidence ndagakĩũra rĩngĩ. Na nĩguo nĩma nĩ ũrĩte we nĩ athiĩte nĩkĩ no atwĩrire nĩkĩ au ndũngĩenda ti kwenda itangĩenda no nyende kũmenya nĩkĩ atũmĩte ũrĩa nyina wa Blessing ndũgĩtwĩra nĩkĩ wonete nĩkĩ aya nĩ thiri ndikũgĩra nĩkĩ nĩ thiri no ndũrakĩũra rĩngĩ acha ndũra rĩngĩ ndĩkũ nginya nyine mbue mũtwe no gĩtirũ-inĩ kĩu rĩ he tũrwĩmbo ainaga na nĩ wega athuri mũmenye mũthikagĩrĩrie tũrwĩmbo tũrĩa tũrainwo nĩ atumia tondũ he tũrwĩmbo ainaga no ngaga ku understand tau nĩ mũno oya mwana na tauro nĩ tũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na ndakamenyaga wega akĩnyagia na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na akinyagia nĩ ũngĩakĩmenyaga nĩ kũnjara njĩra nĩegũthiĩ noguo nĩ gwathire nĩ athire no agĩcokeire njĩra no akĩigua ndakora rĩngĩ ndagathiĩ. Aya tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa ithe wa Mũmbi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku nĩ wĩra ũrĩkũ wa nyũmba mwendwa waku endete kũruta mũno makĩria? Hau ona tiho wa gwĩciria nĩ wĩra wa nyũmba to nĩendete gũthera nĩendete ũtheru mũno mũno na nĩ wetĩkia biũ biũ. Haya andũ acio nĩ makorwo makĩgĩa point ciao ithano tondũ nĩ manyina wa Mũmbi kugĩte atĩ nĩ akenaga mũno makĩria rĩrĩa arakĩruta tũmawĩra twa nyũmba. Aya tũkorwo tũkĩingĩra mwena wa atumia rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa nyina wa Blessing kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku nĩ ũndũ ũrĩkũ mwendwa waku ekaga ũgagũkenia mũno makĩria? Ũndũ ũrĩa ekaga ũkangenia mũno makĩria nĩ kwenda family yakwa
yake na ngaigua ngenete muno nĩ atũheaga wendo ũcio geni haya hau nĩ ma nĩ akenaga muno na pia kũiyĩra ona ndĩraiyĩra it is true ũguo nĩguo kũrĩ hivyo ndivyo ilivyo ni kunyunyisia kunyunyisia mimi ni mnyunyisaji aya tugithie na mbere tukorwo tugithie andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra point ciao ithano nĩkĩ gĩtũmaga wĩkĩrĩre mũno kwenda family yaku one tondũ ũndũ wa mbere ũngĩrora ũrĩa ũgũtũragia mĩaka nĩ tũtiganĩte tondũ niĩ nĩ ndaikarire ihinda inene itekũhikania na koguo rĩrĩa ndahikanirie nĩ gũtua ndatuĩte matua. Another thing, ũndũ wothe mũndũ ekaga mũtũrĩre-inĩ niĩ hakwa njĩkaga nĩgetha family yakwa ĩkene na family yakwa ĩikare wega. Koguo maũndũ makwa mothe my family is the first priority. Tera athuri ũguo. Athuri ona ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũreka nĩ wega gũkorwo atĩ kũrĩ athuri makoragwo mekĩrire mawĩra mao gũkĩra family ciao. Nĩ kũrĩ andũ mendete, nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩkora endete ngari yake gũkĩra family yake, but maũndũ mothe athuri marĩa ũreka reke ũndũ wa mbere family ĩgakoragwo nĩyo the first priority. Ũgĩũkĩra ũtukũ mũno ũgethe, ũkĩinũka ũtukĩrĩirwo mũno ũgĩetha, ũreka maũndũ macio nĩ ũndũ wa your family. Yes. Karuhi nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Macio nĩ motaro mega mũno makĩria. Thank you. Aya, tukorwo tũgĩthiĩ na mbere, tukorwo tũgĩthiĩ mwena wa nyina wa Mũmbi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku nyina wa Mũmbi. Nĩkĩ kĩu mwendwa waku arĩaga gĩkamũthũkĩra nda? Rĩu na nĩ indo nyingĩ rĩu kuga kĩ? Ciuge ciothe. Tondũ kwĩ hĩndĩ ekũrĩa chapo akauga nĩ athũkĩrwo nĩ nda. Kwĩ hĩndĩ angĩrĩa cabbage akauga nĩ aturwo nĩ nda. Ningĩ rĩ akakĩũria kĩu nĩ kĩritaritũ tondũ wa rĩrĩ to nginya ũmũthĩ ndĩo nĩ nda tondũ nĩ ndĩire chapo no ndĩo mũthĩ chapo na nĩ ũretetera mũno, nĩ ũretetera mũno. Ngaya gũturwo nĩ nda nĩ ũrona tondũ nĩ gũkũringana na ũrĩa erugirwo, no mũno mũno nĩ indo iria cia kũgũrwo na kũu bara, gĩtheri kĩrugĩirwo na kũu, cabbage ĩkereirwo na kũu, icio ndendete. Haya, mwakorwo mũgĩte point cianyu ithano tondũ ithe wa Mũmbi kugĩte atĩ nĩ athũkagĩrwo nĩ mũtukanio wa indo citagwo spices, mũtukanio wa indo iria ciĩkĩragwo irio-inĩ nĩguo cicihe cama mũno makĩria na greens. Nĩguo kana tiguo ithe wa Mũmbi? Nĩ ũhoro wa ma. No cio spices rĩ nĩũretetera mũno nyina wa Mũmbi. Spices mũthemba wa atakĩrĩ irio spices irio ciĩkĩrĩtwo Spices. mũtukanio wa mũcamo wa indo icio nĩ mũthũkagĩra nda. Nyina wa Mũmbi tiga gwĩtetera. Hau nĩ ndona hawanjĩra. Ũhoro wa gwĩtetera. Tũiganire tũgũthiĩ we nĩ tũgũkinyĩra andũ aya tigana. Niĩ na matiramakia marĩ mbere nĩ macokaga kũ. Nĩma. Na ithuĩ tugĩte mbere nĩ mbere, thutha nĩ mũgiano. Mbere nĩ mbere, thutha nĩ mũgiano. Mũkũgianĩra na kũu. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ mwendwa waku atendete kuma andũ-inĩ? Wa mbere ndendete mũcene. Wa kerĩ nĩ athũire mũno ũndundu ya atumia arĩa manyuaga njohi. Maũndũ macio nĩ maũndũ athũire. Yes. Haya. Mama nĩ wakorwo kĩonera andũ matiũyaine. Ũngĩhĩtia atĩa kiũria kĩa mwendwa waku kwanza birthday.
hau ndiraingirana na tabarĩra ya kĩndũ wania hau niho irakorwo ciũria cirakorwo cikĩinĩkĩrĩra nĩguo tũkorwo IBC tuya gũkũ kwa Ithaka TV tũkorwo tũkĩhingũra server kione maumĩrĩra muthenya wa ũmũthĩ ũkĩririkana atĩ mũhotani no akorwo nĩ ithe na nyina wa Blessing kana ithe na nyina wa Mũmbi arĩa megũkorwo makĩinũkĩra na iheo citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ iheo iria ciumagarĩtio nĩ kambuni ya AMG Realtors shopping voucher ya ciringi 5,000 o ũndũ ũmwe na iheo baribari cia kuma kambuni ĩno ya AMG Realtors na no wega tũkorwo tũkĩigua mawoni mao tuone kana no makĩihũrĩtie twambie na family ya Gathatwa wa Gathatwa korwo gĩtwĩra twakorwo tũkĩmũtwarĩkana mwakorwo mũgĩthiĩ na mbere atĩa tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kĩndũ wanie na kana kũringana na ũguo mũrona nĩ mona ta mwakorwo mũkĩhota na mwĩna ciana cigana hanini mũno. Thank you very much. Nĩ tũkwamba wa mbere tũcokerie Ithaka TV ngatho mũno hamwe na arĩa maratabarĩra tabarĩra ĩno ya kĩndũ wanie twacokia ngatho mũno ona nĩ gũkorwo atĩ mũtwĩtĩte gũkũ kwa Ithaka TV na makĩria njuge tabarĩra ĩno ya kĩndũ wanie nĩwe ĩrabatarania mũno bũrũri witũ wa Kenya na makĩria Mount Kenya region arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ nĩ gũkorwo mĩciĩ mĩingĩ nĩ haraganĩte nĩ gũkorwo tũtionaga mĩeke ta ĩno ũkoraga kũndũ kũingĩ mũthuri etwo eika ta niĩ DMC ũkoraga ngĩtwo maocation nĩ ndĩika ũgakora rĩngĩ mũtumia nake etwo eika no gũtikoragwo ona ndiĩrĩgĩte kuona station yoro yothe kuona station ireta couple koguo tabarĩra ĩno ya kĩndũ wanie nĩ njega mũno nĩ tondũ nĩ gũteithia arĩa othe maiguaga rũthiomi rũrũ na nĩ gũtũma andũ mathiĩ na mbere na kũgĩa na wendo. Mwĩrori wa Ithaka TV ngwamba mbere gũcokeria ngatho atabania a Ithaka TV nĩ ũndũ wa gũtũthondekera station ta ĩno tũrahota kwĩyaria twĩ family ya mũthuri na mũtumia wake na njoke njuge kũrĩ mwĩroreri njuge nĩ kĩro gitũ ithuĩ tũrĩ athuri mũno mũno nĩ tondũ ũguo tũreyaria njoke njuge atĩrĩrĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kagui wa Ndegwa toguo ngugĩte twĩna ciana 4 na njoke njuge no nyende kũringĩrĩria Ithaka TV metanage maita mangĩ nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria kĩpindi gĩkĩ nĩ tondũ matukũ maya tũrĩ thikũ ici family itihota gũikara ũrĩa kwagĩrĩire ithuĩ tũikarĩte makĩria mĩaka 30 na tũikarĩte ũguo onokorwo no tũkĩhĩngĩcanaga hanini ũrĩa kwĩragwo mathano merĩ me kĩondo kĩmwe matiga gũkomorania nĩ tũkomoranagia na tũgakomorania kĩabiũ no tũgacoka twĩka atĩa mũgakomorana tũkaiguana tũgekĩra sponge gatagatĩ tũkagũkomorania rĩu no njuge tabarĩra ĩno nyende thiĩ na mbere nĩgetha mũndũ akagĩa kahinda ga kwĩitũrũra kũrĩ eroreri aitũ a Ithaka TV okorwo nĩ mũtumia okorwo nĩ mũthuri na rĩrĩa twarirwo nĩ twamenyana na makĩria nĩ tondũ ciũria iria mũratũria nĩ iratũrongoreria maũndũ mega thengiũ mũno kũrĩ Ithaka TV na kũrĩ eroreri aitũ na no twende gũka rĩngĩ na rĩngĩ. Nyina wa Mũmbi ũguo nĩ ũhoro wa ma na nĩ ũrona nĩ ma nĩ mũkũhotana wakorwo kĩigua atĩa ũhoro wĩgĩmainie na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kĩndũ wanie ũmũthĩ nĩ muoka na kĩndũ waku? Ngai mbere gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ koguo nĩ ndĩrona nĩ tũkũhotana ona twarega kũhotana no nga handũ hani ningĩ rĩ ona mũno mũno ti kũhotana tondũ no nginya kũrĩ kĩgĩa namba 1 na namba 2 gĩkeno gĩakwa kĩnene nĩ atĩ nĩ ndakinya studio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ na ngwĩrorerwo nĩ makiri maingĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na ũndũ ũcio ũngĩ ũgũkĩgĩa na arata ageni tawe tarĩ wĩna gĩkari gĩaku ũguo twarithĩtie wone ũrĩa nĩ nyina Mũmbi no ndiĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ĩni koguo rĩ niĩ nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ na njoke njĩre andũ arĩa me kĩhiko-inĩ kĩhiko ti nywe atĩ o mũthenya nĩ nywe nĩ gũthekania no nginya ũrĩrĩra kwĩ mũthenya ũrĩrĩra ũcoke ũtheke
na no nginya atumia tumenye njute citũ okorwo mwana nĩ agĩrĩirwo gũcenjio rĩ ũrakĩra baba wa mũcenji nĩ ũndũ wa kĩ aca ũcio ti wĩra wa baba wao kũmũruta yangĩkorwo nĩ kairĩtu we nĩ ona mbica ĩyo mũthuri agĩcenjia kairĩtu nĩona ti wega koguo rĩ no nginya mũndũ amenye mawĩra make niĩ njagĩrĩirwo gwĩka ũũ na niĩ njagĩrĩirwo gwĩka ũguo tondũ atumia thikũ ici aingĩ marakoma harĩa gĩtĩ-inĩ atĩ mũthuri nĩ ũrathirĩ no tũteithanie tondũ gũteithania ti ũru especially rĩrĩa mũndũ ategũkĩigua wega no ningĩ rĩ tũmenyerere mũno ona kuma kĩambĩrĩria rĩ nĩ tũtirerwo mũthuri nĩwe mũtwe we ũrakĩenda gũtuĩka mũtwe nĩ ũndũ wake ĩni koguo niĩ no ndĩmũtarire ũguo na Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa gũtũrathima na nĩ njũĩ Ithaga TV nĩ ĩrathiĩ haraihu nĩ wakorwo kĩiguĩra kumanagia na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩndũ wao arĩa magĩkorwo mokĩte gũkũ studio mũthenya wa ũmũthĩ makorwo magĩcokia ciũria ciao na nĩtũgũkorwo tũkĩona service itũ maumĩrĩra maitũ nĩ maumĩte nĩtũgũkorwo tũkĩona maumĩrĩra macio tũkĩone nĩ family ĩrĩkũ yakorwo ĩkĩhotana na nĩ family ĩrĩkũ yakorwo ĩkĩgwatĩra point iria nyingĩ gũkũ nĩ kwa Ithaga TV na no wega ũgathiĩ na mbere na gũtũbuata o ũndũ ũmwe na gũtwĩrorera ũgatũbuata kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook page-inĩ ya Ithaga TV ona mwena wa Instagram tũrĩ okuo mwena wa Twitter tũrĩ okuo ona mwena wa TikTok tũtitigĩtwo na thutha orona hanini tabarĩra nĩ kĩndũ waniĩ na no gĩkorwo kĩkĩonera ũrĩa maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kĩndũ waniĩ na oho tũkumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors arĩa makorwo makĩrũgamĩrĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na kumanagia na hau rĩ tũtikĩrĩ na arĩa magĩkorwo makĩhotana na arĩa makorwo magĩũka namba igĩrĩ tũgũkorwo tũkĩreherwo iheo citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ na iheo citũ tũrareherwo nĩ mũrekereria witũ wa mĩtambo ũgwĩtwo Ashley mũndũ ũgwĩtwo Ashley korwo no ũkorwo ũgĩtũrehera iheo citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ ũcio nĩwe Ashley ngwĩhoka no agĩkorwo gĩkĩmuona oro wega na mũndũ ũgwĩtwo Ashley rĩ ndarĩ kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ashley ndarĩ mũtwe mwega no tinie ndauga tinie ndakorwo ngiuga mama nĩ mwerekeri wakwa wakora kiugo ũguo tinie nĩ mwerekeri wakwa gwĩtwo Eric Mũrĩithi aya na kahinda gaka nĩ kahinda karĩa twakorwo twetereire ga gũkorwo tũkĩrekereria maumĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ IBC ya Ithaga TV ĩratwĩra atĩ family ya ithe na nyina wa Mũmbi makorwo makĩgĩa pointi ĩngĩ na ĩngĩ pointi 45 family makorwo makĩamũkĩra pointi 45 nayo family ya ithe na nyina wa Blessing makorwo makĩgwatĩra pointi ĩngĩ na ĩngĩ pointi ĩngĩ na ĩngĩ pointi ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ makorwo makĩgwatĩra pointi mwĩroreri wa Ithaga TV ũrona tarĩ pointi cigana rogĩtwĩre cigana nĩ cigana atĩ nĩ cigana ndirakũigua pointi 50 ingĩriganĩrwo gũcoka wathirikanĩire kuoya nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuoya nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wathirikanĩire kuoya nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuoya nĩ wega aya tũkorwo tũgĩcokereria yes no akĩona family ũrĩa magĩkenete makenete mũno
ati mareitikia ati nio makoro nio moyaine muno nio moyaine muno nio mekuo aya kumanagia na hau tukorwo tugita family ya ithe na nyina wa Mumbi haha guo niguo tukorwo tukimanengera iheo ciao cia muthenya wa umuthi ni amu ni makorwo makigwatira point 45 ni mwakena muno makiria ni rwo guka kugora Ithaga TV yes otoria kidwani ekugite ani ndiroka goko kwa Ithaga TV na ni twakena na umuthi ni tukire na ni twakena muno makiria kumanagia na hau ri kuri na iheo mutikumoro uguo aca kuri na iheo gya kuma kana iheo cia kuma kambuni ya wendia wa migunda ya AMG Realtors mukoro mukiamukira iheo cianyu cia muthenya wa umuthi ni kiheo gya kuma AMG Realtors kambuni iria itumagaritie kana yumagaritie kibindi gya kindu wani na ni thengio ni guka na nginya murathime muno makiria mukoro mugicokereria haho no hanini tutanarekereria aya kumanagia na hau tukorwo tugita family ya ithe na nyina wa Blessing na makoro magioka haha uguo tukorwo tukimanengera iheo ciao na iheo icio toguo mwakiona ni iheo cia kuma wendia wa migunda mundu gwitwa gatatu tone ndikiguire he nondu wa mugunda ri endo akiona ni kuragioka kugura mugunda guku ndi turoka eni na guku ri mathataito ekuo gutiri uhoro wa ki kana ki yes haya kambuni ya AMG Realtors ohona basha ya shopping voucher ya shiringi ngiri nginegi riu gutiri uhoro wa kugura shopping mweri uyu gutiri ne shopping voucher ya shiringi ngiri nginegi shiringi ngiri 5 iria mugukorwo mukiinuka mukigura gacumbi na mutumia ndagatige cumbi aya tukorwo tugicokereria hau uguo yes mwiroreri wa Ithaga TV ni wagikorwo gikionera uria gwakorwo gwithie na mbere muthenya wa umuthi kuri andu makorwo makiinukira na iheo ciao cia muthenya wa umuthi na ungienda guka muthako-ini wa kindu wani guku kwa Ithaga TV korwo kiananiria hamwe na ithwe kuhitukira namba ya 0794 0797 444 000 0797444000 aiko ni oda guka na mwendwa waku mukorwo mugithaka tabarĩra ya kindu wanie korwo kiranĩria hamwe na ithwe niguo tukorwo tukimurehe guku tuone kana nima imweine kana mutiaine na mohota kuinukira na ki mwanjika gya shopping voucher ya shiringi 5,000 na iheo farifari kuma kuri kambuni ya AMG Realtors kambuni ya AMG Realtors yes na tugakena muno makiria ni undu wa undu ucio mwerekeri wa kwaranjira hau ni utugukorwo tugikirira gaturumo tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi o nginyagia muthenya ungi tugakorwo na ageni angi aria magakorwo magioka haha tuone kana ni moyaine ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui ni wega tukorwo tukicanjamuka na rwimbo